mengine mpya, vinginevyo apokewe kwa ubaridi. Matiang'i aliomba tiketi ya Jubilee kuwania urais, asema Jeremiah Kioni. Afueni vituo vikiongezeka baharini. Vituo vya mafuta vinavyoelea baharini Lamu sasa vimeleta afueni kwa wawekezaji. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa ateuliwa mpatanishi mkuu mashariki mwa DR Congo. Misri yatoa pendekezo kutuliza Gaza. Aidha, Misri imewataka Hamas kuachilia mateka 5 kila wiki kwa majuma mawili. Nilifungiwa na maiti usiku, asema mwanamke aliyetupwa kaburini. Mwanamke huyo alishambuliwa wakati wa mazishi ya mume wake wa zamani eneo la Nyamira. Amesimulia kuhusu masaibu aliyopitia ambayo pia yalimwacha na majeraha mabaya. Kituo cha polisi chafungwa kwa kushindwa kulipa kodi. Kituo hicho cha Riandira, kaunti ya Kirinyaga, kimefungwa kwa muda usiojulikana kutokana na malikimbizi ya kodi ya milioni 2. Kundi la M23 sasa la badili nia na kukataa kuondoka mjini Walikale, DR Congo. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo gakandĩkwo na ndemwa nene, gakandĩkwo Gachagua akanyaga breki. Aliyekuwa naibu wa rais amechelea kutumia maneno makali dhidi ya Rais Ruto, akisema kiongozi wa taifa yu huru kufanya ziara katika eneo la Mlima Kenya, ila awahakikishia wananchi kuwa atakamilisha miradi iliyoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na ile aliahidi mwenyewe. Pia hahojiwi na vituo vya redio kama hapo awali. Masiona mage maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Gatheti ndĩ na ithatũ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na korwo nĩ marĩkũ mahetwo rĩtukatathinĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, below average CS, na CS ũramũrĩkwo nĩ Mũkome, nĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ. Ngathĩti ĩno roiga ũyũ nĩ minister ũremetwo nĩ wĩra, nĩ minister ũgondereire wĩra-inĩ, wĩra wake ti mwĩthĩra, nĩ wĩra wake ti mũkinyanĩru. Nĩkĩ CS kana minister arerwo nĩ aremetwo nĩ wĩra tondũ tharĩko cia itũ-inĩ cingĩhĩte? Nĩ tũkoretwo tũkĩigua andũ magĩtharĩkĩrwo rũgongo rwa bũrũri wa Kenya kiumia kĩhĩtũku. Nĩ kũrarĩ na tharĩko ta ici na andũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kũragwo nĩ itoi cia Al-Shabab. Maũndũ maya nĩ marakinyĩte handũ makahana kamathirĩte, no rĩu maũndũ maya nĩ kuongerereka mongererekeire. Oho kũrĩa North Rift ũici wa mahiũ nĩ wongererekete, na gũkũ nginya kuo andũ nĩ moragĩtwo, na namba ya andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya megiĩ wĩkinaĩ wa ũici wa mahiũ. Maũndũ maya maroneka nĩ kuongerereka mongererekete. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maingĩ marĩa maronania atĩ maũndũ ma ũgitĩri bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gũthũka mathũkĩte. Tũkinyĩte handũ nginya Amerika makaruta kĩrĩa metaga travel advisory, mũkana ũrĩa makoragwo makĩruta wĩgiĩ icera icigo imwe cia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto ĩkarikĩrio wega. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga revealed legal fees scandal in counties. Ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩna kĩriga kĩgiĩ counties ũrĩa ikoretwo ikĩhũthĩra mabilioni ma mbeca nĩgetha irĩhe mawakiri. Ũkaigua mawakiri nĩ mararĩhwo mbeca, gũgatuĩka atĩ nĩ mararĩhwo mamirioni na mabilioni. No icio ririkane no county iria ikoretwo ikiuga itirĩ na mbeca cia gwĩka maũndũ ma maendeleo. Nĩ tũkoretwo tũkĩrwo nĩ Auditor General atĩ county nyingĩ ikoretwo itarĩ na mbeca oro na imwe iratigia cia maũndũ ma maendeleo, no mawakiri ũkaigua no mbeca mararĩhwo. No ririkane kũrĩ na pending bills ingĩ kũrĩ andũ marutĩte mawĩra thĩinĩ wa county ici, andũ aya matũire metereire mbeca o matirĩhagwo, no mawakiri nĩ mararĩhwo. Ndaigua ũhoro wa county ĩmwe yathitangĩtwo nĩgetha ĩrĩhe hathara ya ciringi mirioni 1. No igua igoti-inĩ maretio mirioni 1, magĩthiĩ makĩandĩka wakiri wa mirioni 10 nĩgetha matikarĩhe mirioni 1. Sawa, maũndũ macio maratario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1, police changes raises eyebrows. Ngathĩti ĩno roiga kwĩna ciũria ciĩgiĩ promotion rũhonge-inĩ rwa borithi. Nĩ kũratuĩka atĩ promotion ici igĩkĩka irekĩka gũkĩhĩtũkĩrwo kĩrĩa gĩtagwo kamwene, mũndũ agagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ aheo promotion tondũ hihi nĩ oĩkaine kana nĩ wa family fulani. Na ningĩ arĩa maraheo promotion nĩ arĩa mararuta gĩtuĩku. We ũtarĩ na gĩtuĩku no toĩkaine ũgaikara oro ũguo. Maũndũ maya nĩ mararĩrĩrio na njĩra ya ngunyangano rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi. Ngĩthiĩ na mbere
na ngathĩti ya The Standard nĩyo ngwambĩrĩria nayo nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na kũrehe wagagu tayarĩ nĩ tũiguĩte tharĩko cia itũĩ-inĩ tũiguĩte ũhoro wa ngengi cia wĩkinaĩ iria ikoretwo ikĩhũra andũ nginya mũthenya ta hĩndĩ ĩrĩa president ararĩ na thabarĩ gũkũ Nairobi. Maũndũ maya nĩ maronekania na njĩra nene mũno na no tũkoretwo tũkĩigua tharĩko cia ũici wa mahiũ iria ithiĩte na mbere na kuongerereka nĩ gũcoka icokete na igacoka na njĩra nene, hamwe na maũndũ mangĩ marĩa maronania atĩ bũrũri ndũikaire wega maũndũ-inĩ ma kĩũgitĩri. Mweri mũthiru andũ kũrĩa mwena wa Turkana nĩ marakoretwo magĩcakaya ikuũ cia andũ 20 arĩa moragirwo mũhaka-inĩ wa Kenya na Ethiopia. No hĩndĩ ĩyo andũ aya matharĩkagĩrwo na kũragwo kũrĩa mwena wa Turkana. Minister ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ ma ũgitĩri wa andũ Kipchumba Murkomen we arĩ kũrĩa mwena wa Eldoret-Maravini. Nĩ wĩra ũrĩkũ Minister Murkomen arutaga Eldoret-Maravini? Arutaga wĩra wa gũtharĩkĩra deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua. Gũkũ nĩ kũndũ kwarĩ na harambe, gũkũ nĩkuo okagĩrĩra Gachagua na kũiga Gachagua nĩ areka nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari handũ ha gũkorwo akĩoneka maũndũ-inĩ marĩa mangĩoneka nĩ ma wĩra wa kũgacĩrithia ũgitĩri wa andũ hĩndĩ ĩyo andũ moragagwo kũrĩa mwena wa Turkana arĩ kũrĩa siasa-inĩ mwena wa Eldoret-Maravini. Murkomen ngathĩti ĩno rĩngĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra ũngĩaraithĩria wa maũndũ ma ministry yake. Wĩra ũrĩa aroneka agĩithĩria wega nĩ maũndũ ma gĩsiasa. Nĩkĩo tharĩko cia mĩitũ ya mahiũ icokete kũrĩa mwena wa Samburu igacoka Turkana na nĩ icokete Baringo, na ngathĩti ĩno kwĩna wasiwasi na ciĩko nyingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ikoretwo ikiriboterwo kũndũ gũtiganĩte rũgongo rwa Kenya. Tharĩko cia itũĩ-inĩ icokete na igacoka na njĩra nene mũno na tayarĩ itũĩ cia Al-Shabab nĩ ihithũkĩire kambĩ ĩmwe ya borithi na igacoka kũraga abithaa matanyihiire 6. Nĩ thutha tu wa abithaa acio 6 kũragwo kũrĩa mwena wa Garissa. Tharĩko ĩngĩ nĩ yacokire gũtabanio ona mathaa matathirĩte mwena wa Mandera, na kuo gũkũ Mandera nĩ kũratuĩka atĩ komanda wa unit ya borithi arĩa metagwo mũhohio kana reservists onake nĩ acokire kũragwo. Gũkũ no kuo thirikari ĩtwĩraga atĩ cibu 5 nĩ manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ĩrĩa mathiaga gũteithĩrĩria kũbanga thabarĩ ya President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ĩno nĩ thabarĩ ĩrĩa president atabanĩtie gĩcigo-inĩ gĩkĩ mweri-inĩ wa kerĩ. Gwĩtuĩka atĩ cibu acio nĩ manyitwo mĩgwate, na nĩ gũtuĩkaga atĩ cibu acio manyitwo mĩgwate maingĩririo kana magĩthiĩ onao nginyagia bũrũri wa Somalia, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana. Gũthũkĩte biũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Amerika marutĩre bũrũri wa Kenya mũkana. Nĩ marutĩte mũkana wa gũkũ Kenya na marutĩre mũkana ũyũ mweri 17. Tharĩko ici cia Al-Shabab nĩ kĩonereria atĩ he mũndũ ũremetwo nĩ wĩra. Gĩkĩ nĩ kĩonereria he mũndũ ũcongĩte wĩra-inĩ. Gavana wa Mandera wĩtagwo Mohamed Khalif rĩu ona nĩ okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa tharĩko ici cia Al-Shabab na koiga atĩ thirikari nĩyo ĩratũma tharĩko ici cingĩhe nĩ ũndũ wa borithi kwaga kũrũmĩrĩra na gũthingata mĩkana ya intelligence. Gũgatuĩka ndũmĩrĩri cia intelligence nĩ irarutwo no abithaa a thirikari makaga gũcithingata. Khalif nĩ aroiga atĩ andũ nĩ marutĩte notithi na andũ nĩ merĩte borithi o mbere tharĩko ici itakinyĩte, na andũ nĩ moigĩte atĩ gwĩ tharĩko cia Al-Shabab irabangwo, na nĩ gwatuĩkaga atĩ itoi nĩ igũkĩrania mũhaka ciumĩte bũrũri wa Somalia nĩgetha ciũke itabanie tharĩko bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndũmĩrĩri nĩ ciarutĩtwo na Khalif aroiga atĩ ici nĩ ndũmĩrĩri ciahetwo honge ciothe cia ũgitĩri na atĩ riboti ciarehetwo nginya gũkũ Nairobi, no gũtirĩ ũndũ wekirwo, na o ta ũrĩa kwĩrĩtwo tharĩko ĩyo nĩ yacokire gwĩkĩka, na kĩhaha nĩ atĩ nĩ andũ macokire kũragwo. No nake Inspector General wa bũrũri wĩtagwo Douglas Kanja nĩ aroiga andũ matige kũingĩria siasa maũndũ-inĩ ma bata ta maũndũ ma kĩũgitĩri, na koiga uge wa gavana ũyũ ũretwo Khalif atĩ uge ũcio no wa maheni, uge ũcio ti wa ma, atĩ gũtirĩ hĩndĩ kwarutĩtwo ndũmĩrĩri cia intelligence no ikĩaga atĩ gũthingatwo. Ũndũ ũngĩ Khalif aroiga nĩ aroiga atĩ borithi ya mũhohio ya military service atĩ ona nĩ marekereirio, ũririkane nĩo marekereirio kũhũrana na Al-Shabab. Aroiga atĩ nĩ marekereirio nĩ thirikari tondũ matirĩ na matharaita mekiene, na atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa matua kũrĩhwo marĩhagwo thumuni o rĩrĩa nginya matirĩ maheo ũrigiti kana ũrũgamĩrĩri wa insurance. Na nĩ ũndũ wa tharĩko ici o toguo ndoiga nĩ cingĩhĩte mũno, ũbarothi wa Amerika gũkũ Nairobi nĩ ũrutĩte mũkana na ũkera andũ matikagerie gũthiĩ Garissa, makoiga ona Mandera na gĩcigo kĩa Wajir andũ ao maikare kũraya. Kaunti icio ndagweta cigathĩkĩirwo mũkana ũrĩa wĩtagwo wa level 4. Nĩ mũkana ũrĩa wa igũrũ mũno ũrutagwo nĩ bũrũri wa Amerika, na level 4 nĩ kuuga kũndũ kũu nĩ kũũru biũ na ndũkagerie gũkinya kũndũ ta kũu. No riboti ingĩ nacio kuma mwena wa North Rift nĩ ironania atĩ to Al-Shabab makoretwo makĩona mwĩgangaro bũrũri-inĩ wa Kenya. Nginya mĩitũ ya mahiũ ona rĩu nĩ kwĩgangara ĩregangara. Gũkũ nĩ gũkoretwo na operation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwo Maliza Uhalifu, ĩrĩa mĩkora ya mahiũ yonanĩtio nĩ operation hatarĩ, tondũ ona kwĩna operation ĩno mĩkora na mĩitũ ya mahiũ ĩkoretwo ĩkĩgarĩka. Mĩkora ĩno rĩu nĩ kũratuĩka ĩna ũcamba mũnene na nĩ ĩrambĩtie gũtabania tharĩko ona kũrĩa abithaa a gĩthirikari na ti abithaa ngathĩ ya thĩ, abithaa ngathĩ ya igũrũ ya gĩthirikari me kũu, ona mĩkora ĩno ndĩretigĩra no ĩrathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya. Mũthenya wa Jumamothi mũhiano
munene wa utungata wa muingi witagwo Felix Kosgei ni ari gicigo giki na ari tua ya maendeleo no guku o hau hakuhi na harekagira mucemanio cibu ni acokire gutharikirwo ni mikora ino na akiuragwo. Uyu ni munene wa utungata wa muingi ena mucemanio guku na mikora ndiretigira yathire hakuhi na harekagira mucemanio na akiuraga cibu. February mikora ino ni acokire kuraga andu na yoragire andu. Minister wa Interior Murkomen gicigo giki Iceera akiuga ni guku aracera ni undu wa maundu maya ma ugiteri mikora nigethe mwo ni gutiro ndwahana ikihithukira na ikiuraga andu. Muthenya wa Juma mothi hituku andu eri ni moragirwo kure mwena wa Samburu ni mikora ino ya uici wa mahiu ni kuga ati nginyagia riu andu aria moragitwo Samburu ni kuma mweri wa Januari andu aya riu ni makinyite andu 20. Ngatheti ino rega Kipchumba Murkomen riu ni gutamburwo atamburitwo ni undu wa gwikira thaa cia goro ni ukuririkana akiuga mucibi wake no mbeca cigana ni ekiraga nguo cia makiri ma mbeca na indo ingi ta icio cia mwiyonanio no wira wa ugiteri wira ucio ni uroneka ni umuremete. Ngithie na mbere na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na uririkane twenda box ithathatu haha o box ikoragwo na muigana tofauti wa kimbeca. Uyu ni mubango witu wa uthairiri hena box na ciringi 1,000 ingi 50 hinya *462# wicagurire box yaku na uririkane andu 10 aria megũkorwo mahĩtĩtie box magũkorwo makinengererio bonathi o mũndũ ya ciringi 50 *462# ngatheti ya The Standard. Icana ria President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya riu ritiramenyeka wega kana ni riguthie na mbere ni undu wa ngarari iria cikoretwo ciho cia aruna ake. Andu aria me hakuhi nake ni makoretwo mena ngarari. Ngatheti ino raiga aruna ake a giciaca matirahota gwitikaniria uhoro wa thabari ino kuri aria maraigua thabari ino ibatie gukorwo igikanjwo na aria angi makaiga ati thabari ino ni thie na mbere. Ngatheti ino raiga kwina aria maraiga ati thabari ino yambitiririo andu aya ni maraiga ni yabangwo o hindi iria andu a gicigo kia Mount Kenya atongoria gicigo kia Mount Kenya marutitwo kamiti-ini cia bata cia kuria bunge nene na bunge ya Senate na magacoka makoiga thabari ino ni undu wa maundu maria mekikite kuria bunge nene na bunge ya Senate ati no ikorwo irituhite kuri andu angi marakiuga thabari ino ni ikanjwo. Angi nao mena wasiwasi tondu thabari ino iroko hindi ira President William Ruto ekiranire agreement ya kugayana thirikari na mundu uria tuire acambitie witagwo Raila Odinga. Aingi ni maraiga giki ni kiundu gitakayukio na gitire hindi gikayukio gicigo-ini kia Mount Kenya no muno ningi uririkane Ruto we mwenyewe niwe waturaga thiururukaga Mount Kenya no kaga Mount Kenya gukirira Uhuru Kenyatta ni undu wa handshake yake iria yariho na Raila Odinga. Ona Ruto niwe watuire erite andu a Mount Kenya na agatura ehitite akoiga ati ndagetikira kugia na handshake na Raila Odinga tondu noigaga ati cioneki cia Uhuru ciothe ciateirwo hindi iria agire handshake na Raila Odinga. Akoiga we ndangihena kana ndangitikira gukorwo akiingira mutego-ini toyu. MP umwe muruna wa President Ruto gicigo kia Mount Kenya no ndarenda kugwetwo ni aroiga ati mena woni thabari ino ya William Ruto ibatie kwamba kurugamio nigetha uteti uria uhiuhite gicigo kia Mount Kenya wambie hora hore tondu thaa ici uguo Mount Kenya ni kuhiu uru muno. MP uyu ni aroiga ati maundu mamwe mekitwo thutha wa Gachagua kuhagurwo ati nimo mathukitie. Akoiga ati kiundu ta kiria kirariho kia ndindi nyono kuhana kayaragagio giki ni kiundu handu ha kuhoreria ithimi cia urugari cia giciaca gicigo kia Mount Kenya. Aroiga maya nimo maundu maria mathiete na mbere na kwihiriria na hihi andu gukorwo ni mahutatanire na thirikari ica ikwi. Ndindi ni ukuririkana ni arahinguraga wabici cia Assistant County Commissioner kuria mwena wa Kiharu na abitha othe ya administration gutiri no umwe urathire kwamukira wabici iria marakiirwo ario ni gutwikaga abitha aya ne thimo mahurirwo ni mundu munene muno thirikari-ini na magicoka kwirwo matikagirie gukinya igongona-ini riri ria ndindi nyoro. Women ne poge nake gicigo-ini kia Mount Kenya oikaine muno ni mundu wa William Ruto nake ni aroiga onake na tetene muno kana na wasiwasi uguo ni arona thabari ino ibatie gukorwo igitiririo. Women rep uyu ni aroiga thina ni ati President miaka iri mihituku ni acerete gicigo-ini kia Mount Kenya na hindi iyo ni acokire kwanirira project nyingi muno iria nginya muthenya wa muthi nyingi itiri ciambiriria. Women rep uyu ni aroiga ati mutugo wa President kuruguria project maita meri niguo uratuma etwo muhenania. Akoiga ni koretwo na karitwa getagwo kaongo ati kiundu giki gia President kuruguria project gacokaga ukakemiruguria ringi giki ni kiundu kiratuma andu monene mundu muhenania na akoiga President abatie guka kuruguria project cia CDF tondu giki ni kiundu kingi gikuonania thirikari gutiri undu wikite. Thabari ino yagwetwo ya President William Ruto gicigo-ini kia Mount Kenya yari ya mweri wa kanana mwaka wa 2023. Hindi iyo President aikarite Mount Kenya thiku ithathatu kimurutio. Hindi iyo okite kwira andu gicigo-ini kia Mount Kenya ati miario iria yarorete gukuria kiambiriria yake na Raila Odinga noigaga miario ndiricungiriria na kiria gitagwo handshake. Ona maya gukoneka mario maheni tondu riu ona tiga handshake iyo yeragwo Raila riu ahana tari ko President na ire thirikari-ini na ni agairwo ite cia bata thirikari-ini ona andu ake me thiini wa ndundu ya ma ministers. President ekirinyaga hindi iyo
nyoigite ati we ti mundu wa guikaikio ta Uhuru Kenyatta na koiga ati we ndagitikira guthinikirio gukorwo akigira uiguano-ini wa handshake na akira andu gicigo-ini kia Mount Kenya mutikamake gutiri hindi ni ngetikiria Raila Odinga akorwo akigira thirikari-ini me thabari-ini yo mambire kurugama haria Githurai na hindi Kimani wa Icũng'wa nioigite ati UDA ndingitikira onari ona kungithia atia gukorwo ikinyitanira na kiama kia ODM ona hindi Kimani wa Icũng'wa nioigite miario iria yari ithi iria yacukire kurehe andiko miario iria yari ithie na mbere kuria mukawa-ini wa Serena nioigaga ndingikorwo ya handshake na Kimani akoiga athia mucemanio uyu nigetha angikohe na handshake akorwo akimigutha icutira nigetha yage gukinyanira nikio atongoria gicigo-ini kia Mount Kenya matukanirwo muno mararigwo maroka kwira andu gicigo-ini kia Mount Kenya atia gutire project iho ya thirikari nene irathie na mbere gutire project yekiene ona handshake iria meraga andu ati gutikagia nayo niyonekanite ni maheni tondu handshake ikuo muthenya wa muthi na igagikorwo ona makiria ma handshake ya Uhuru Kenyatta tondu Uhuru Kenyatta gutire hindi ahete Raila Odinga ite cia cabinet na ite cia thirikari ino na ti handshake ino ni thirikari gayanitio hindi ya Iceera riu ndagweta ria William Ruto ria mwaka wa 2023 gatheti ino rega gutire project yake njeru aruguritie orona emwe president okite kuruguria project ciothe cia Uhuru Kenyatta project imwe kuratwika ona ciarikite tene na Uhuru agaciruguria kana ministers ake magaciruguria na igekirwo ibao cia kuonania ati icio ni project ireketie kurugurio nde kumbukitie ati project ici imwe ciokaga ikamunywo ibao cia kuonania ati ni ciaruguritio either ni Uhuru Kenyatta kana minister ake igekirwo ibao njeru ati nigetha cioneke ni ciarugurio ni president William Ruto na undu-ini wa mwanya ciarutwo ibao iria cia mbere cigekirwo ibao ciarutwo ibao cia Uhuru igekirwo ibao cia William Ruto agaoka agaciruguria na andu me hau magacoka kuina ndasi ati project njeru ni yarugurio no na thina ni umwe ati project imwe William Ruto okaga kuruguria rita ria keri kuri na project imwe okite kuruguria rita ria gatatu project ikarugurio ria mbere igatigwo gutari undu urekwo kibao ningi gigoka gigacenjio president William Ruto agoka akaruguria project yo ria keri igatigwo gutari undu urekika kibao gigacenjio project ine imwe ona igoka kurugurio rita ria gatatu maheni maya gatheti no riga nimo marakaritie andu gicigo-ini kia Mount Kenya tereke nguhe muhiano President William Ruto niokite kuruguria project ya shilingi milioni 280 ya irrigation kuria mwena wa iria na kundu gwitagwo Gukanjwo bora ni Embu County na President Ruto aruguritie project ino kuri mweri 8 mweri wa kanana no ino ndiari project ya William Ruto ino ni project yekitwo na ikarika ni Uhuru Kenyatta yarikite vyo Uhuru akiuma wafisini ino ni project yaruguritio ni minister wa mai wa Uhuru Kenyatta wetagwo Iceera Kariuki ni yaruguritio ni Iceera Kariuki kuri mweri wa gatatu mwaka wa 2021 kibao kiu gia Iceera Kariuki nikio kia munyitwo gigikirwo kibao kia William Ruto nigetha William Ruto oke arugurie project ya ruguritio ni minister Iceera Kariuki na kuratwika amiruguria ni kwagire na andu mari hau makina ndasi muno na makiuga ngemi makiuga project ya rugurio no ni project ya ruguritio obere oguku mwena wa Embu President William Ruto nioigire ati ni aruguria barabara ya kuma Rukuriri guthie Kathageri gukinya Kanywa bora ona yo ni bara ya ruguritio robere na kibao gia tene ni kumunyo kia munyitwo gigikirwo kibao kingi nigetha William Ruto one gia kuruguria ona kuri oguo gatheti no rega kwina MPs aria maroiga president akageria gukanja thabari ino yake na ni maroiga thabari ino ikanjiriria mweri 30 mweri uyu wa gatatu aya mwene tayari kwa Mobi wa Mathira Odome na Njoroge wa Inaina wa kuria Keni muthenya wa ira wa Mobi na Njoroge maratindire magicina jeshi kinini gethe koimira gutunga president na mamutunga na ndohio wa Mobi ni akirete billboard na mono kuria Karatina town ya kuigira rigiro ria Karatina neno ni akuga karibu mlima Faith Gitau na akiakoretwo akihungura kuria kwao mashinani akiheana misere na akiheana bosho na agathaitha andu nigetha makoimira gutunga president na mamutunge mena gikeno maundu maya mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard uririkana vengi ya NCBA ni vengi ya guku bururi-ini vengi ino ya NCBA ni mucie wa asset financing wenda kuneo mbeca cia kugura ngari kana macini cia wira uraigira vengi ino ya NCBA gatheti ya The Standard riu kamete cia bunge ni icoketie micemanio mikawa-ini ni kuririkana kaundu gaka ni keritwo ni gathira ati nigetha thirikari ihonokie mbeca no giki ni kiundu gicokete kamete cia bunge icoketie micemanio mikawa-ini ya goro giki no kiundu kingi gia guthinia muingi tondu mikawa ino ni ya goro ni irarihwo ni muingi o hindi ria muingi wina mathina ni tukoretwo tukiigua mitaratara ya githirikari iteguthie wega ona ingigacoerera ni undu wa wagi wa mbeca mitaratara ya githomo ikarite oro uguo no kaigua mbeca ititumitwo mathukuru-ini ni kwaga mbeca no MPs makaruta micemanio wabici-ini iria
ciho magitwara mikawa-ini ya goro haha ni marĩhi double ririkane MP aya no mekũrĩhwo sitting allowances ona macemania mikawa no mekũrĩhwo sitting allowances kama kawaida macoke marihe mukawa kuria megwikira mucemanio na maita maingĩ gũkũ nĩkuo makoretwo magĩkoma na gũkĩrĩa maũndũ macio mothe ĩyo bill nĩwe ũrarĩha nĩ ũrarigwo Akenya mahũthĩrĩre ciringi bilioni 9.9 ciake gwaka Bunge Towers ĩrĩa yakĩtwo ĩrĩ na manyũmba maingĩ ma mĩcemanio na Akenya marutĩte mbeca ici nĩgetha mĩcemanio ĩtige gũthiĩ mĩkawa-inĩ nĩgetha kuonekane kana no kũhonokio mbeca mĩkawa ĩmwe ya goro mĩcemanio ya kamĩtĩ cia bunge ĩkoretwo ĩgĩtwarwo nĩ ta mũkawa wĩtagwo 4 Points by Sheraton ũyũ nĩ mũkawa ũkoragwo kũrĩa JKIA hena Hilton Garden Inn mũkawa ũkoragwo Mombasa Road hena Holiday Inn mũkawa ũkoragwo Two Rivers Mall na mĩkawa ĩngĩ ta ĩyo ta rĩu kuma mũthenya wa Jumatatũ kamĩtĩ ya bunge ya Blue Economy ĩkoretwo na mĩcemanio kĩmurutio kũrĩa Hilton Garden Inn kamĩtĩ ya PIC nayo ĩkoretwo Holiday Inn Two Rivers Mall makoretwo megũkũ kuma mũthenya wa ĩyo na no megũthiĩ na mbere hakuhĩ kiumia gĩkĩ gĩothe kamĩtĩ ya kĩgĩna ya Senate nao makoretwo me kũrĩa 4 Points by Sheraton JKIA na gũkũ onao nĩ maikarangĩte kamĩtĩ ya ũgitĩri nayo ĩkoretwo na mĩcemanio kĩhĩri na makoretwo na mĩcemanio thikũ kadhaa mũkawa wĩtagwo Glee Hotel nĩ mũkawa wĩ Kiambu County kamĩtĩ ya defense nayo thaa ici ũguo ĩkoretwo na mĩcemanio kũrĩa mwena wa Mombatha maũndũ maya nĩ maũndũ maronania mĩcemanio ĩrĩa yarĩtwo atĩ ndĩgũthiĩ mĩkawa-inĩ nĩgetha kũhonokio mbeca mĩkawa rĩu nĩ ĩgũkĩgunĩka tondũ mĩcemanio nĩ ĩcokete kũu ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na marĩa me ngathĩti ya The Standard no ririkana Z Entertainment Africa no nĩ kambuni international nĩ makũreheire TV station njerũ ĩretwo Z Dunia na Z Dunia nĩ free to air gĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto icio wega ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard rĩu wana harakati nĩ marahoya thirikari ya Amerika ĩingatithie gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka ũrĩa wĩikarĩte gũkũ hakuhĩ rĩu mĩeri ĩrathiĩ 6 Susan gũtuĩkaga athiĩte Amerika kũheo ciana hetwo ciana ingĩ cia mahatha no rũtha rũrũ rwa maternity nĩ rũrarigithia nĩ ũrĩa rũkoretwo rũraihĩte rĩu nĩ mĩeri 5 na kuna rĩu wana harakati nĩ mandĩkĩire president wa Amerika Donald Trump marũa makamwĩra ethe mũndũ wĩtagwo Susan wa Karura nĩwe Susan Kĩhĩka amũingatithie nĩgetha oke arutĩre andũ a Naikuru wĩra Susan akoretwo agĩtwarithia maũndũ ma county nenda-inĩ kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte andũ mambie kũnegena na makoiga nĩ wega yumĩrie oige kana wĩra nĩ ũremete oige kana gwĩna thĩna nĩgetha andũ mamenye kana hena gavana ũramatungata kana hihi hatikĩrĩ na gavana andũ nĩ maroiga maũndũ ma county matikoretwo magĩthiĩ wega gũkũ nĩ kũndũ na gũkoretwo kwĩna maũndũ mahĩngĩcanu na nĩ kũndũ gũkoretwo ona kwĩna ngucanio nyingĩ mũno watho ũheanĩte thikũ 90 cia gũthio maternity no maternity ya mĩeri 5 na gĩcunjĩ ĩno Kĩhĩka athiĩte ĩno nĩ maternity ĩrarigithia no hena kĩũria kĩngĩ kĩa bata andũ maroria maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũkũririkana nĩ maũndũ devolved nĩ maũndũ mehokeirwo gavana ũyũ nĩ gavana ũrona ndangĩgĩra ciana ciake gũkũ na ndangĩgĩra ciana ciake Naikuru kũrĩa ehokeirwo maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ gavana ũyũ gũkariga aragĩikara wabici atĩa ũyũ nĩ mũndũ ũratuonia atĩ gũtirĩ ũndũ ekĩte wakĩene kũrĩa mathibitarĩ-inĩ kwoguo we ndangĩhoka atĩ no akorwo agĩthiĩ thibitarĩ iria ci gũkũ bũrũri-inĩ no athire kũheirwo ciana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kwoguo na njĩra nguhĩ arera mũingĩ thibitarĩ cia gũkũ ti thibitarĩ harĩ ona gũkũ ũngĩthiĩ no ko ciana ciaku itingĩkĩhona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gavana arera andũ a kũrĩa Naikuru na andũ a bũrũri wa Kenya ngathĩti ya Daily Nation rĩu kwĩna kĩriga na kwĩna ciũria cia kana hihi ona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ungumania ũhithĩtwo ndeto-inĩ ya mbeca nyingĩ iria counties ikoretwo ikĩrĩha mawakiri mamwe nĩ maũndũ na makũrigithia ta kũrĩ mwena wa Marsabit county no kũratuĩka yarĩhire makĩria ma ciringi yarĩhire wakiri ciringi milioni 10 nĩgetha wakiri amatetere cira-inĩ atĩ mathitangĩtwo nĩ mũndũ wendaga kũrĩhwo ciringi milioni 1 cia hathara na mũndũ ũyũ athitangaga county nĩ ũndũ wa ngari yake kuona ĩkahingĩrwo ĩkaga gũthiĩ wĩra kwoguo county ĩno yahũthĩrire ciringi milioni 10 nĩgetha mahonokie ciringi milioni 1 mwariha wakiri milioni 10 tondũ atĩ he mũndũ ũretia milioni 1 kwoguo nĩgetha mũhonokie milioni 1 mũkĩhũthĩra milioni 10 no to Marsabit ndeto ĩno ya mamilioni gũkorwo ĩkĩrĩhwo mawakiri ĩrĩ county nyingĩ gũkũ Nairobi mawakiri na kũratuĩka atĩ mabatiĩ kũrĩhwo 6.2 billion ici nĩ kana gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 11% harĩ pending bills ciothe cia kaunti ya Nairobi Naroko wakiri moete milioni 369 na kuo kũndũ ta Kajiado wakiri moete milioni 79 kũrĩa mwena wa Kilifi wakiri marĩhĩtwo 71.5 million icio nĩ ndĩhe Siaya kũratuĩka 34.6 million nĩ kũrĩhwo na harĩ icio nĩ kũratuĩka ciringi milioni 26 nĩ cia wakiri ũmwe kũndũ ta Mombatha mawakiri mabatiĩ gũkorwo makĩinũka kana nĩ mainũkĩte na ciringi milioni 37 gathĩti nĩ tarĩirie county na county oro county mbeca iria makoretwo makĩrĩha ũtungata wa kĩwatho kana mawakiri Migori milioni 50 Vihiga milioni 71 Kisumu milioni 46 ngĩrĩũka kũrĩkia na rũgano rwĩ haha rwa kĩeha mũno
Riu arwaru a cancer methina-inĩ mũnene nĩ kũratuĩka atĩ ihinda-inĩ ta rĩa mweri ũmwe gũtikoretwo na ndawa ya bata ya cancer. Ĩno nĩ ndawa ya gũteithĩrĩria ũthũrimi na ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. Ũguo haha hena kĩũndũ ũgwati mũno, tondũ nĩ kuga mũrimũ no wage gũthũrimĩka, mũrimũ no wage gũthiĩ na mbere na kũmenyeka ũrĩa ũthiĩte. Ũyũ nĩ mũrimũ wendaga gũikara ũkĩroragwo, na arwaru maikarĩte oro ũguo matekũmenya nĩ nakũ, ona arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria ũrigiti matingĩkorwo makĩambĩrĩria ũrigiti. Ta mũtumia ũretwo Grace Duta nĩ mũrwaru wa cancer, nĩ akoretwo akĩrigitwo, nĩ akoretwo akĩheo ndawa, no nĩ aracokire kũnyitwo nĩ thĩna ũngĩ, rũkorora rwĩho rũtaramenyekana, nĩ rũkorora rũtarathira. Ndagĩtarĩ wake nĩ aroigire nĩ egwĩka scan ĩtagwo PET kana PET CT, nĩgetha ndagĩtarĩ amenyekana nĩ abatiĩ gũcenjeria Duta ndawa. Koguo aramũtũma nĩgetha agekwo scan ĩyo, no Duta ndahotete gwĩka scan ĩno tondũ ndawa cia kũhotithia scan ĩno nĩ kũratuĩka nĩ ithirĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩgetha wĩkwo PET scan nĩ wambaga gũthecwo ndawa ĩtagwo radio tracer, nĩ kadosi kanini tu ka kĩndũ radioactive, nĩgetha cero iria ciĩna cancer gũtuĩke nĩ ikuonekana. Gũtarĩ ndawa ĩno nĩ kuga cancer ndĩngĩhota gũthũrimĩkana, nĩ kuga ndagĩtarĩ wa Duta ndangĩmũrigita tondũ ndaramenya nĩ nakũ, na ndangĩhota gũkorwo akĩhota gũthiĩ na mbere na ũrigiti atekũmenya maũndũ ũrĩa maikaire. Nĩ handũ ũgwati mũno, tondũ cancer ti mũrimũ wa itherũ. Ndawa ĩno ĩthirĩte bũrũri wothe, nĩ kũratuĩka gũtirĩ handũ ndawa ĩno ĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩriga tondũ ndawa ĩno nĩ ĩroneka thĩ cia nanja kana kũrĩa ĩkũgũragwo. Rĩu arwaru a cancer no mbu maroiga matiramenya nĩ nakũ, marerwo meterere, no cancer ĩyo nĩ ĩgũgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩgweterera. No megũgĩka atĩa? No metereire tondũ matirĩ na wĩki, nĩ either magĩeterere ndawa ĩgĩkinye kana gĩkuũ gĩgĩkinye mbere. O kĩrĩa gĩgũkinya mbere nĩkĩo mekwamũkĩra. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno, ona mũno kwĩra mũrwaru wa cancer eterere ndawa nĩ kũmũtindĩka ũmũroretie mbĩrĩra-inĩ. Kĩũndũ gĩa kĩeha, gũtirĩ na ndawa ya bata ya ũrigiti wa mũrimũ wa cancer. Ngathĩti ya Daily Nation ĩna maũndũ maingĩ tũgũkinyia hau. Ũririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mũciĩ wa Asset Finance. Gũkũ nĩ ũnanengere